Ngatho cia mwanya muno erori aitwa muthenya wa umuthi ni ngagitwo wa Ndua wa Mwangi. Na toguo ndamwirire kiambiriria kia mwaka ati mwaka wa 2025 ni mwaka wa ukorwo tugithoma maundu ngurani. Na nikio muthenya wa umuthi ndikiri na mugeni to mugeni uguo ni mugeni wa mwanya muno makiria. Na kiutuge kiumia giki ng'ano ngoretwo ngirehe cia andu magumeirwo ni maroho ngurani. Nikio muthenya wa umuthi takigia na mugeni ungi onake oke haha nigetha gitutarie thabari yake haria yakiambiriirie na haria ikinyete kwa kahinda gaka. Utathiite muno ri kende munyite ogeni akorwo agitugeithia tule maritwa make kuria umite na nginya haria muturire ukimukinyitie kwa kahinda gaka. Karibu sana. Okay. Horo wako? Ndi na kauru. Ni ndi thayo. Na Ngai no amenyereire. Niguo. Hamaritwa njitagwo Kennedy Kuria wa Kamau. Gwito mucie ni kuria mwena wa Juja. Handu he gwitwo Gacororo. Kundu gwitagwo mucie munene. Kuria Thika super highway umite na Nairobi ugithi na Thika handu hetagwo High Point. Ungiambata na bara iyo thi uguo ni gukora itura ritagwo Gacororo. Na gwito gutire irigo na ungiuria we bara gwitagwo Big Home kana mucie munene. Ndi thayo na Ngai no amenyereire. Nyendete kuga Ngai no amenyereire to niwe umenyereire maundu ni maingi monagwo andu a Ngai. Niguo. Eni. Yes, Kennedy macianairwo na ciana cigana? Tuciaranairwo na ciana 3. Hena anake 2 na muiritu umwe. Gwito turi ana. Niguo. Uguthie thukuru iriko? Thomeire kuria cukuru wetagwo St Paul nikuo ndanjiriirie. Class 1. Kana kuria pre-unity. Na ngikirikia 2005. Gicoka ngithio ku cukuru ungi wi hau itura ria Gacororo wetagwo Gacororo Secondary. Na ngirikia kirathi gia form 4 mwaka wa 2010. Kumania na hau gikianjio miethere. Tutireretwo twina maindo uguo no muturire ndwikoretwo wi sawa kana wi muhuthu. No Ngai no agitumenyereire tondu ni Ngai tiga ni Ngai ndingire handi. Niguo. Uguo muturire ndukoretwo wi muhuthu waritwo ya. Riu ni personally njiareirwo mucie kundu kwari na uhoro wa alcoholism. My father are a drunken master reke tuge uguo. No undu ucio ni wahutagia muno tondu I personally ndikoretwo ndari very clever in kirathi. No ndiahota ku concentrate tondu riu most of the time father ni wa gukunda. Na okite tene my father uria ndimoi ni tene muno wake ni kindu thainya cio tuko na hau ni tene muno. Niona matuko makwa maingi ndionete baba witu ati sober in real life situation. Baba hurukire mwaka-ini wa 2015. No thiko iria itonete baba sober ni kindu 30 days. Ucio ni undu nyona kaundu riu uhoro wa alcoholism. Bara icio cia kimucie na ringi ni ukire inegene ni ria njiri muci ni ukiwe nake mutumia ndangigikira muthuri nake ni agithire uhoro wa njohi ni muwi. Riu ni nderetwo maundu-ini ta mau. Na kuria tukikaraga nakuo na turereirwo njiareirwo kuu ngarererwo kuu Big Home. No gwikoretwo na bara cia brothers andu ake mucie yani none riu maundu mau matikoretwo me mahuthu. Hihi ni mukumenya niki giatumaga muthe akorwo agikinywa uguo? Riu ni hindi yo ndakiri munini ndiahotete gukorwo ngitaukwo. No ni ngikekanaga ni my mom. Ni ahotire gukorwo akindwara kanitha-ini ina Ranges. No guo ni undu uria tuoi. Gwiciria o mwana wothe ni agikoretwo introduced to kanitha-ini. Riu ni ngiuga ni undu wa kwenda kwa Ngai ni ndakigeire na handu ngoro-ini ngikigwa ni ngwenda uhoro wa kanitha. No ndiagiikarire muno na ndiagikorirwo ngikirikia ati uhoro wa Sunday school. Alafu ni mugikoraga ringi kanitha iria ni irarehe maundu fulani muthire yani ukiringana kuria urakigwa urenda gukigocera watheru. Riu I personally ndiakoretwo ngihota kumenya niki kiraria kiria kingi. No ni twakigwaga fununu.
kuria ithuĩ tũciarĩtwo kuria kuu tũrereirwo kwanaiguĩka maũndũ maingĩ mũno. Most importantly niĩ ndĩ Mwĩthaga, cũcũ arĩ Mwĩthaga, cũcũ ũrĩa ũciarĩte baba, na guka nake arĩ o Mwĩthaga. Koguo nona andũ acio erĩ makĩnyitana megũgĩciara ndiagĩtagwo atĩ no nĩ Mwĩthaga strong, na nĩwe baba na niĩ ngĩgĩciarwo. Rĩu andũ aingĩ nĩ matũhũraga mbara ĩngĩ kuga Mwĩthaga nĩ mũrogi, ona ngwĩciria mahinda-inĩ maya tũrĩ andũ matirĩ mataũkĩrwo Mwĩthaga na mũrogi difference yao, no ũcio ti ũndũ ũrĩa kũrĩ. Rĩu nĩ twagĩkorirwo I personally kwanja rĩu niĩ nĩ ndarĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ gwitũ rĩ, ndarereirwo mũciĩ nĩ wa kũhikwo nake, no ithuĩ tũtirĩ mbara atĩ teo kana baba na mami na niĩ na arĩa angĩ, ithuĩ tũkoragwo na thayũ, ithuĩ twĩ one family. Rĩu ndagĩkoretwo akĩrereirwo kũu mũciĩ mũno. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndakĩrĩ ta first born. Rĩu maũndũ maya ma alcoholism na andũ na mbara, rĩngĩ ndaiguaga kĩũndũ gĩkĩnjĩta. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ nginya mathĩ nĩ atigĩte gũthiĩ kanitha, ona niĩ rĩu mwenyewe rĩ ona ndathiĩ ngaiguaga hena mbato ĩho ngoro-inĩ, he kaũndũ ndigĩtie, ngonaga it's not well. Nginya waigua mũndũ akũmĩrĩria rĩngĩ kana wakĩheo ga support fulani ũkonaga harĩ ona kaũndũ gatigarĩte. Tondũ hakĩrĩ ona tũbununu twathiaga rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ anini tũtingĩakĩmenyire mũno, no ũrĩa tũroka tũgĩkũraga nĩ tũroka tũgĩtaũkagwo. Rĩu niĩ hakwa ndĩ mũnini nĩ ndanjirie kuona tũmaũndũ, ũkonaga kĩndũ no wera mũndũ ũcio ndaragwĩtĩki kana ndarona kĩndũ kĩu. Rĩu ta rĩu for example ũhoro andũ arĩa magiagwo mũno nĩ maũndũ ma roho maya ma ũcaitani kana ma mũcukani, nĩ iguaga magĩkwĩra ũhoro wa nyoka mũno. Niĩ ũcio nĩ ũndũ ndĩwonete first hand information, tondũ rĩu he ndatũra njĩraga andũ nĩ nyonaga nyoka, nĩ nyonaga nyoka, ndona nyoka inyuĩ mũtinamĩona. Na tondũ niĩ ũguo ndokire ngĩnenehaga na kĩ na andũ, rĩu nĩ ndaingĩrĩirie ũhoro wa ũrebi. Rĩu andũ nĩ maigaga atĩ icio nĩ njohi, icio nĩ bangi ciaku nona mũrebi nĩ akwathara ũrĩtwo mũno. No niĩ no nyende kwĩra andũ kaũndũ karĩa ũrerwo ona angĩkorwo nĩ mwana, he bata ona angĩkorwo ndũrona ũtheri wa ũhoro ũcio gatĩkaga manani na ũga consult andũ arĩa makĩrĩ njĩra-inĩ ĩyo. Rĩu ũhoro ũcio wa nyoka niĩ ndanjĩtie kuona nyoka ciarĩ cia black, nyoka ndungu igana o ta guoko we ũguo ndĩrakuoni na kaũndũ ta kau ũguo, yarĩ very shiny. Na nyoka ĩyo wamĩona, ta rĩu ndamĩonaga kĩndũ rĩu tuge kĩndũ 10 meters away, most probably ndiamĩonagĩra atĩ kũraya, nĩ kaumĩra ta harĩa ũguo 10 meters away. Rĩu nĩ ndakoretwo ngĩhe andũ story o matiretĩkia. Mũthenya ũmwe he arata akwa manjereire erĩ a rika rĩakwa. Rĩu twĩ handũ tũikarĩte thĩ rĩ, o mabĩcĩte mwena ũyũ na ndabĩcĩte rĩu thutha wao, rĩu tũbĩcanĩte ũguo. Rĩu haha gatagatĩ wao ũikarĩte haha hena space, twaikarĩte kĩndũ 30 minutes tũkĩarangagia marĩ macoke wĩra nĩ kũrĩa Juja nĩ gwa Kware. Marĩ macoke Kware gĩthaa-inĩ gĩa thaa 7 thaa 8, na hau kando hena nyũmba yakagwo hau ũguo, nĩ mabundi o family members. Rĩu nĩ kũu mũciĩ gwitũ kũrĩa big home. Rĩu niĩ ngĩona nyoka, na rĩu to twĩna arata akwa haha rĩ, naya rĩu nĩ rika rĩakwa, nĩ twarua rũmwe, nĩ awaki-inĩ. Rĩu ngĩkĩmera mugaga nĩ ngũrũkaga ĩrĩa nyoka. Rĩu marorete na gũkorwo matiakorirwo mamĩona. Rĩu ũguo ndamera ũguo na itarĩkĩtie ĩkĩ advance very fast. Rĩu rĩa mũico niĩ kũmĩona yarĩ thutha wao, no ithuothe twarĩ in a state of confusion na fracas, tũkĩũra bogotharĩ ũguo rĩu ngwĩciria nginya hĩndĩ ĩyo matiahotire kũmĩona. Na niĩ nĩ ũndũ tondũ nao nĩ moraiti ona niĩ ingĩkĩũra tondũ niĩ nĩ ndakĩmĩona sure bet. Rĩu tũgĩkiumĩra na tũtiacokire hau twarĩ. Rĩu nĩguo na ũhoro ũcio ũkĩndica mũno tondũ tweririe andũ aingĩ nao nĩ meciragia no nyoka ya kawaida, no niĩ maũndũ mau ndanamona kuma tene.
Riu hwainĩ ndeciririe njoke handũ hau ndeika, na ndaikarangire njikarĩte hau ngĩciraciria maũndũ makwa rĩ, ngĩigua kĩguoya gĩtarĩ kĩega ona hanini. Ngĩrora mwena ũguo ngĩkora nyoka ĩrĩa yekũnjĩte spiral, arabu mũtwe nĩ niĩ ũrorete ũguo na mũting'o wĩ harĩa. O ũguo ndĩmĩonire mũthenya ngĩkĩruta thimũ yakwa, ndarĩ na Samsung J-Boom, ngĩmĩhũra mbica, ngĩhũra kĩndũ mbica ta 3 na ngĩ-confirm nĩma nĩguo nyamũ ĩno. Rĩu getha ngĩthiĩ ngĩre andũ muga ndĩramwĩra ũhoro wa nyoka mũtiraigua. Rĩu hĩrĩa ndaimĩrire ngĩkinya bara, ndakorire my mom na arata angĩ hau ũguo, ngĩthiĩ kũmonia mbica ĩrĩa, harĩ na mbica ya macegeci no nyoka ndĩarĩ ho hĩndĩ ĩyo. Rĩu mĩcegeci nĩ ici mwĩtaga lantana kamara, ici mĩkige. Rĩu nĩ handũ kabuci-inĩ harĩa ũkiuga wĩtenge harĩa kando handũ ũthiaga gũkĩhoerera, na noho na arata akwa manjerera twathiaga gũikara hau gakona-inĩ fulani. Rĩu ona andũ rĩu mona hatirĩ mbica, na nĩmona ningĩona nĩma hatirĩ, na nĩ ngũmĩhũrĩte na ndaimĩra nayo ngĩ-confirm ngĩcũiragia ũguo atĩ ona ũndũ ndĩkũhũra password log ndĩarĩ ho, no mbica ciarĩ ho, nyoka ndĩarĩ ho. Rĩu tũikarangĩte rĩ, after matime maũndũ moneka, ikuũ cioneka, anabii magokaga makaiga maũndũ. Andũ aingĩ matiĩtĩkagia anabii, ndũĩ nĩguo kĩrĩa ya maheni na ngĩaga na kĩna andũ. Rĩu nĩguo kaga andũ makaiga kũu mũciĩ kwĩ andũ matũmagĩra maroho ma majini na ũndũ ũcio, atĩ getha makĩyethera ũtonga na matũrĩ ithuĩ tũthire. Na ũngĩũka kũu mũciĩ ithuĩ tũtikoragwo twĩ well ũguo, no ũkĩrore andũ angĩ hau ũguo arĩa makĩgwetagwo, tondũ ona andũ acio moka no makĩmagwetaga na makamera, na marĩ o kuona thaa ici magakĩmera mwĩre ciana icio ũrĩa gũthiaga. Angĩ no a family members, angĩ no a itũra. Rĩu niĩ ndanakorwo ngĩhoya Ngai mũno ngĩe na ũtaũku ũcio, atĩ ngamenyaga gũkũrana maroho. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ wagĩkinyire, my cousin ũrĩa wĩtagwo Kuria Tani, my cousin aikaraga kũu. Hĩndĩ ĩmwe agĩkĩnjĩra, niĩ ndaimĩte na gũkũ taũni-inĩ, makĩigua story makiuga atĩ hey, tũronire nyoka, arabu nyoka ĩra disappear handũ hatarĩ nginya, nona. Rĩu ngĩkĩgĩa na ka interest, na story icio nĩ ciaiguĩkĩte nĩ andũ aingĩ mũno hau itũra, na hena mũndũ ũmwe wagiragia story icio ciario mũno. Rĩu nginya thaa ici ndikĩũĩ kana no kũmũcuku, no rĩu ndũngĩgĩtuĩra mũndũ ũguo, tondũ ingĩgĩũka haha njuge nyoka ndĩkoragwo rĩ, nĩ ũgũkĩrigwo maũndũ mau. Rĩu nĩ ndamũikaririe thĩ akĩnjeretheraga story kau, akĩnjĩra ũrĩa ũnjĩraga nĩ wonaga nyoka fulani style cia maĩ, ira twĩna ng'ania rĩ, tũronire nyoka ya brown, akĩnjerethera kĩkĩ, na akĩndwara nginya harĩa yarĩ, akĩnjĩra yarĩ haha ũguo. Ngĩmwĩra haha rĩu nyoka, arabu atĩ twathiĩ kũmĩũraga kĩkĩ ĩra disappear. Akĩnjĩra rĩu ta njĩra haha nĩ hena irima ta rĩa mũthwa kana ga shape fulani nyoka igana ũndũ fulani ĩngĩũrĩra. Niĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ ndagwĩtĩkia ũguo ũrauga, onake story warĩ o mũmaku, na andũ arĩa nao marĩ nao hau marĩ amaku, no hena ũmwe atendaga story icio ciario na hanini, ona na wathiĩ kũmwĩra maũndũ mau mũkahĩtania biũ kĩkĩ. Rĩu tũgĩikara ũguo, no rĩu very soon Ngai nĩ agĩtũmire andũ ake, maũndũ makĩanji kwĩyonania. Ta rĩu niĩ he hĩndĩ niĩ ndanathũkũma, ndananyita mbia nyingĩ mũno, no mbia gũgũteithia nĩ thĩna, kwanja ũhoro ũcio wa alcoholism. Na niĩ ndĩ gospel artist, ona ndana record, no hatirĩ handũ ndathire, ndaingĩrĩire o rebi-inĩ, kumania na hau ndainũkaga thaa 8 cia ũtukũ, gũkuhĩrĩria mũciĩ he kĩguoya. Ndona maũndũ mau, nyoka icio na indo ingĩ, he kĩguoya kĩnyitaga mũndũ brother, atĩ nginya kĩndũ kĩu ũngĩenda gũkĩringa ndũhotaga, ũkaigua hinya wa kwaga biũ.
Riu kĩũndũ kĩu thaa icio ndĩrainũka thaa 8 he handũ tũkinyaga haitũ ũkahũra kona bara nĩ straight getha ũthiĩ ũgĩkinya itũra rĩa kwanyu harĩa gatagatĩ ũingĩre na kwanyu. Guoya wanjĩrie hau guoya ũtarĩ wa kawaida ti ũrĩa na wakiuma kũndũ kũnene wahĩtũka Mĩkuru no wakinya hanyu guoya ũtarĩ wa kawaida njuĩrĩ ĩkambũrũrũka kĩ na nĩ hĩndĩ ciothe no ndũrataũkĩrwo ũhoro ũcio. Ũgokĩra nĩ wĩtĩirwo wĩra no mbia gũtirĩ mbia ĩcokete mũciĩ. Niĩ personally no ngwĩre kuma 2019 gũtirĩ ũndũ njĩkĩte gwakwa. Ndarĩ very successful, ndarĩ nginya na mũtumia na twana twĩrĩ na tũgĩgĩtigana ũguo. Rĩu ndaingĩrĩra ũhoro wa bombe kaũndũ kau rĩu ndikoretwo atĩ ngĩnyitĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ twathire mũndũ ũyũ ũkiuga nyoka citikoragwo rĩ na mũtikarie ũhoro wacio rĩ, nĩ ndathire ngĩkĩmwĩra tondũ nĩ mũndũ wa family ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũrekondi. Niĩ ndĩ gospel artist Kikuyu na nĩ composer wa Ntu ndakwĩra nĩ ndanarekondi no citiathire kũndũ, it did nothing. Rĩu ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra ũkĩrĩ na kichere anko no ũkĩndware mawĩra marĩa magĩtwaranagwo majuu kana ũkĩhe mbia ngĩrekondi. Na igua niĩ ti mbia ndĩraga ciakwa no ciaku citiragũteithia, cirakuonia wĩinamĩrĩre mũndũ ũrĩkũ. Agakwĩra rũciũ okay wĩra wake no gũka hau na gabae mũgakunda nginya ranji ndũngĩrĩa mũndũ witũ. Na nĩ mũndũ wĩna ciringi wega, nĩ mũndũ wĩiguĩte gũkũ ũguo mũciĩ gwitũ kũu ũguo. Rĩu maũndũ nĩ mokire makĩingĩha, tũgĩũka tũkĩanjia nginya kũiguaga nyau cirarĩra ta ciana mabati igũrũ, nginya kũharaga ũkaiguaga yakinya ũkaigua ikinya rĩu nĩ rĩa mũndũ. Maũndũ mau menderea kĩndũ 5 years. Ũkonaga mbara kũu mũciĩ rĩu nĩ hĩndĩ ciĩhĩrĩire. Mbara mwatigana na ũyũ, gwitũ tũrĩ aingĩ mũno nĩ family nene, mwatigana na ũyũ mũrarũa na ũyũ mũkarũa arĩa nĩ marũire kũrĩa igũrũ. Ũkaigua indo cia mũciĩ nĩ ciendirio iria ta rĩu baba nĩ ithiĩ akwa nĩ ahurũkire 2015. Rĩu ta niĩ nĩ ndabatiĩ rĩu gũkorwo ngĩ beneficiary na nĩ ngagaĩra ciana ici citũ, yani ithuĩ tũrĩaga 50-50 kĩrĩa kĩauma ndũĩ ti citũ nĩ cia guka. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkinyĩra indo icio maũndũ makĩanji kuonekana, ngwĩciria hau nĩho hanjirie rĩu mbara ĩrĩa nditũ biũ. Rĩu manyau mau nĩmo makĩgiĩte, nyoka ciaingĩha rĩu ona mũtirona ĩmwe. Rĩu ona ndirona ndĩika, rĩu andũ a family makazini makwa marĩa kwanja metĩtwo ta niĩ kurie mahũrwo na mbara cia kira aina. Rĩu no tũtirataũkĩrwo, no niĩ deep down nĩ ndaiguaga na niĩ nĩ hoyaga na ngwĩciria hau nĩho rĩngĩ Ngai akĩndirikanagĩra ũgakorwo no akĩnyitĩrĩire. Andũ acio my cousins nao mona maũndũ rĩu niĩ ndĩretĩkia no andũ angĩ matiretĩkia. Nona rĩu niĩ ndamba rĩu ndiraciona iũndũ ici, no nyau ĩno nĩ yũkaga ũtukũ na thaa ingĩ nĩ ciũkaga cigĩrĩ cikarũa cikarĩra, wanaigua mwana akĩrĩra kaũndũ fulani cirĩraga koru mũno. Hĩndĩ ĩmwe ngĩkiuga aca rĩu nawe ngoma nĩ tũkĩmenyeranire mũno, rĩu harĩa ekũrĩrĩra nĩ kuma nguma. Nyamũ ĩyo ndathire kũmĩringa tondũ ndamĩcemanirie nayo, kwanja rĩu no mĩena ithe ndiakorwo ndorĩte mũciĩ. Rĩu he kĩoro itarĩkĩtie na bafu, rĩu gũkũ bafu kaga ka ngũkũ nuthu rĩu ha igũrũ, kumbe nyau ĩrĩa yaikaraga kũu. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩkiuma ngiuga harĩa hothe ngũmĩona ndaigua ĩkĩrĩra, rĩu twarora no ũguo kwanja yarĩrire mũthenya hĩndĩ ĩyo na ti ũtukũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ta Ngai wanjaragĩria. Ndarĩ handũ kĩrabu-inĩ mũthenya ũmwe na niĩ ndanyuaga daily mchipi. Ndĩ handũ kĩrabu-inĩ ona nĩ ndaimire mũciĩ, ndũĩ nĩ gĩthaa kĩu ndokĩra thaa 4, ndũĩ ũgĩũkire thaa 8 na mahonga na ngĩingĩra kĩrabu. No ndakinya ũguo ngĩthiĩ kũnyua gĩkombe kĩa mbere ngĩigua roho wanjĩra nĩ kĩ ndĩreka kũndũ gũkũ, na ndaikarĩte kĩndũ 2 years mũciĩ ndũngĩanyonire mũthenya. Yani ndauma nĩ ndauma, no roho nĩ wanjĩtie inũka. Rĩu ngĩkora ahoi Ngai matũmĩtwo kuma mwena wa Naikuru ũguo marĩa kũrinũ a roho. Rĩu magĩtũmana makĩra my cousins aya ana gwitũ twĩ kuria nyingĩ mũno,
makĩra my cousin thiĩ wĩte Kuria, makĩrehe Kuria wa mbere, makiuga aca ti ũyũ, Kuria wa kerĩ aca ti ũyũ, Kuria ũngĩ na ũngĩ no aca ti ũyũ. Rĩu rĩrĩa cousin ũcio wakwa okire akĩgũthagũtha gwakwa, nĩ moĩ ndikoragwo kuo, no rĩu nĩagũthagũthire na niĩ ngĩkiuma, na ndiarĩ na mabici atĩ kĩĩ kĩngĩ mareke njoke, no ndĩrĩ ona hanga cia ira na gĩkombe kĩrĩa kĩmwe bado no kĩrangiangia kĩkĩ. Rĩu nĩndagĩthire harĩ na maitũ hau wa kanitha mokĩte kumana na kũu na ahunjia acio, na bishop akĩrĩ hau, atumia arĩa makĩanjia kũrĩra makĩnjĩra woi ũngĩmenya harĩa ũraikĩtio. Rĩu namenya rĩu ndikĩrĩ ndataũkĩrwo nĩ maũndũ maya, abu nĩ ũndũ wa gũkorwo na society ĩngĩ nayo, society nĩyendete gũ criticize mũno. Rĩu ndũngĩkĩmenya kana nĩ ũndũ me involved kana nĩ ũndũ matoĩ, nĩ kwaga ũmenyo, rĩu ndũngĩkĩmatuĩra. Na rĩu hĩndĩ ĩyo makĩrĩra mũno na ngĩkĩhoerwo, kumania na hau ndamba ndacoka raini. Rĩu ndacoka raini, rĩu hau nĩho rĩu nyau yaingĩrĩire rĩu ũhoro ũcio wa nyau. Nyau reke citũgie, rĩu hau ngũkwĩraga mũthenya ũmwe nĩguo ndaigire hĩ, nyau ĩno nani nĩngwenda kũmĩona. Rĩu njĩra andũ nĩnyonaga nyoka magakarari nĩmaranjiri kuona nyoka onao, rĩu onani nyau ĩno rĩu reke ngĩmĩone ũrĩa ĩkĩrĩ, na harĩa ĩgũkĩra no nginya onani nyume nja. Ndĩrakwĩra brother, mwarorana na nyamũ ĩyo ũguo, kĩũndũ kĩrĩa njiguaga kĩguoya kĩrĩa ngiuma na kũrĩa ũguo gĩkĩnyita, ndiahotire nginya kũmĩringa, ona yorire kahora kahora, na yahamba harĩa rũthingo igũrũ to gwakwa nĩnjirigĩte, yambire ĩkĩnjĩndorera ũguo na maitho mangĩ moru mũno, ngĩigua kĩguoya nginya thimbũ ndanyitĩte ngĩrekia, ngiuma ngĩthiĩ kũu. Ningĩ ndamba ndora kĩndũ mĩeri ĩrĩ, nĩndona maũndũ mau nĩma, ndũĩ niĩ ndĩra feel kĩũndũ kĩrĩ, ndamba ndora kũu ũguo. Rĩu maũndũ makĩoneka, mbara ciakĩoneka, ta rĩu niĩ na hĩndĩ twarũire na my cousin no wĩtagwo Kuria, na hatirĩ kĩrĩa tũrorania, ndathire gwĩtia mũndũ thirĩ wakwa, ndũĩ hĩndĩ ĩyo mĩrebi na thirĩ matiendaga ũhoro. Rĩu niĩ ndathire gwĩtia thirĩ wakwa warĩ wa 500, ũrĩa ndathiaga gwĩtia akĩnjĩra sawa nĩngũkũrĩha, no ngũkũrĩha 250 tondũ ndĩna maya matano ndiguona 250. Ũyũ nake cousin yakwa ingĩrĩra mbara, akĩndema na gĩciko mwena ũyũ. Rĩu ngĩrigwo wena waingĩrĩra kũ, no rĩu mũtiuma na ũndũ, na nginya gwitũ gũtirĩ atĩ rũmena rũu atĩ chukire atĩ muganga aca, ithuĩ tũkoragwo twĩ very united, no ũrĩa mũkoraga thaa ingĩ nĩ mũra split, mwarũa na ũyũ ũmũthĩ mũkarũa na ũrĩa rũciũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nginya nĩndathecire my cousin na kahiũ hakuhĩ akue, na ũndũ ũcio rĩu na ngĩtwarwo nginya thĩiniĩ, no Ngai no mwega. My cousin akanokire na tũgĩsolve maũndũ mau, ona ndetirie mbia kana kĩ kana ndũ, na yarĩ ũndũ warĩ serious mũno, no ngwĩciria Ngai nake nĩendire kwĩyonania. Rĩu namo maũndũ makĩenderea, ũyũ nĩtwaiguana, mbara ciacoka mwena ũrĩa ũngĩ, ndũĩ ma cousin tũbuatĩte raini, family ya ng'ani ũguo tũbuatĩte raini ũguo. Rĩu juzi maũndũ mau matirĩ mathira, kwanja ũhoro ũcio wa nyau citũire kũu cirĩrĩte ta ciana. Rĩu andũ a Ngai nĩguo mokire hau ũguo, ũndũ ũyũ wa kumbũria indo kũndũ cithikĩtwo rĩ, wanaciona, angĩ manetĩkia, angĩ makaiga cio nĩ mbia maretha, no in real sense, in one way or another, maũndũ mau nĩ real, he indo cianaumbĩkwo. Na rĩu very recently in 1 year span nĩgũkoretwo rĩu andũ acio nao magĩtũmwo mũno different kuma kũndũ ngũrani. Matũmwo kwanyu? Kũu gwitũ hau kĩhingo-inĩ, na magakwĩra we nĩwonaga mbia no wĩkĩ, no wacoka gũkũ ũkorwo kũhoya mbia. Rĩu niĩ tani rĩu hĩndĩ ĩrĩa, rĩu no ngwĩre date 8 ithuĩ mweri ũyũ date 8 kwarĩ na ũngĩ wokĩte, eka maũndũ make na tũkĩona. Rĩu hau ti harĩa mugaga nĩ magic, aca, agĩũka eka maũndũ make na Ngai akĩyonania, nĩguo niĩ personally believe. Karĩ maũndũ marĩkũ maciĩkire na nĩ marĩkũ wonire? Mũndũ ũyũ nĩokire ũtukũ ũcio rĩ, niĩ ndiareire toro, thaa 8 na ndagĩka, ndokirie thaa 8 na kĩndũ ndagĩka 4, harĩa niĩ ndokĩra mũno nĩ ndoraga thimũ nĩ thaa cigana, ngĩona nĩ thaa 8 na ndagĩka 4,
nyau ĩrĩa yarĩragĩra na kũnja nĩ ĩrĩraga gĩthaka kĩu mũno, kĩu nĩkĩo gĩthaka yahĩtia thaa ithaa thita cia ũtukũ hau ũguo, thaa kenda-inĩ thaa inyanya hau ũguo, hau nĩho maũndũ mayo. Rĩu mũthenya ũcio ũtukũ ũcio getha gũkia date ĩyo 8 niĩ ndokĩrĩte ũtukũ na nĩ gũkĩra ũguo gurumũkaga, ndokĩra ngĩona nĩ thaa inyanya na ndagĩka 4 ngĩkĩra ka movie getha toro kĩnyite. Njikarĩte ngĩigua nyau ĩrĩa yanji kũgamba ĩgambagĩra haitũ rĩ hena bara yumĩte bara main nginya hakwa rĩu gate-inĩ rĩu kwa mathĩ kwĩna bara nene ingĩrĩte na mũciĩ, no rĩu nĩ wa mũico gwaka rĩu mũgũnda witũ rĩ hena space ĩngĩ mathĩ arĩmaga, rĩu yũkaga ĩkaingĩrĩra kũrĩa kĩanda ĩgathiũrũrũka ĩgoka ĩkarũgĩra harĩa hakwa kona igũrũ ĩkaigĩra handũ rũgiri-inĩ ĩkagũra mabati, rĩu mabati yanjia kona ĩrĩa na gĩtanda gĩakwa kĩ harĩa kona, rĩu ũmĩiguaga wega ting na ĩkinyaga ta mũndũ. Wonjĩre nyau ona ũngĩmĩbĩrabĩra ũguo ũmĩikie igũrũ ĩrandi mabati igũrũ ndegũrandi na ĩrĩa atĩ impact nene. Rĩu ĩno na nĩ gũkinya wĩigua tatatata yani masauti mangĩ ũraigua, ona rĩa mbere ndeciragia nĩ mĩici yũkire niĩ, yani ndanji kũigua maũndũ mau. No rĩu nona rĩu andũ a Ngai nĩ maroka magatwĩra kĩkĩ rĩu nĩ menyete. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩkĩgamba ngĩigua tharĩ njagathi cirarũĩra igũrũ cirakĩra mwena ũrĩa, nyũmba yakwa to nene mũno no span ĩyo nĩ kĩndũ buti 20 mabati mau ũguo, yauma mũico ũrĩa ĩgacoka no nĩ ũraigua nĩ njagathi igĩrĩ, no nyau yambire ĩgĩũka ĩkĩregera haha ngomete handũ rĩu ũrĩrĩ ũrĩ. Ningĩ yatua rĩu rĩrĩa ĩtuaga atĩ kuga nĩ gũthiĩ ĩrũgaga ũkaigua tarĩ ndũmba ya gũithio, naigua rĩu harĩa rĩu naigua nĩ yarĩki maũndũ maya ĩkĩrũga, harĩa ĩkũrũga na thutha ũiguaga tarĩ ndũmba yarekio sauti. Nona rĩu gũgĩkĩa rĩ nĩguo kwarĩ mũthenya-inĩ niĩ ndĩ hau mũciĩ ngĩũrora ngĩaga wĩra ngĩcoka mũciĩ ngĩkiuga hatikĩrĩ ũndũ ũngĩreke anga kĩhata kũu, ngĩigua mũndũ oka akĩinaga arĩ o mwanake wa marika maitũ, agĩũka akiuga atũmĩtwo akĩeria akĩhunjia. Rĩu niĩ nĩ ndavutĩirwo nĩ ũndũ ũcio tondũ ndĩramenya reke njigue kana maũndũ maya nĩ maratwarana. Rĩu hau kĩndũ kĩa mbere arũgama aigire gũkũ nĩ mũgiagwo nĩ nyau, kuonaga nyoka cikĩũragĩra thĩ, rĩu ndĩrenda gũkũ tĩri wa kwanyu wandĩke tondũ tĩri wa kwanyu nĩ woetwo ũgatwarwo kũrĩa magĩtwaraga. Rĩu niĩ ndendire kũmenya ũndũ ũcio, rĩu nĩ nyendete kũmenya ũma handũ ha kwĩragwo ndeto cia propaganda. Rĩu nĩ aprakire karatathi ga ibuku exercise book ici cia kacuku kerũ gatandĩkĩirwo ũguo na ĩgakũnja kaũndũ ũguo, nĩ kĩndũ ũrerorera ti kĩndũ atĩ ũrerwo atĩ na hau ũguo. Rĩu agakũnja rĩ agĩgatambũrũkia agĩtuonia tikandĩke kĩndũ, akĩoya akĩhaka tĩri, ona tĩri ũcio warutirwo kũu ndararuta atĩ kĩ, araiga ũyũ nĩ wa gũkũ nĩguo woirwo ũgĩthiĩ ũgĩka managĩ. No rĩu maũndũ marĩa kwanja aramba kũmwĩra nĩ maũndũ marĩa ogeragĩra daily na ti maũndũ nomo, ti maũndũ nomo. Rĩu niĩ ndendaga kũmenya nĩ ma ka ũyũ nĩ ũgatuni kana rĩngĩ nĩ magician. No rĩu naigua ambire akiuga thaa 8 ĩna quarter nĩguo mũrogi ũcio egwĩkaga maũndũ make. Hau rĩu nĩho ndambire ngĩona nĩ ma mũndũ ũyũ at least nĩ tũratwarana, no kaga in form of nyau, na no nĩ nyau ĩrĩa tũrĩte rĩu ona ndĩnoka atĩ iraka ĩtũirĩte kũu thaa icio ũraigua niĩ ndanamĩigua ona ta rĩu ũmũthĩ na iyo noguo ĩtanoka. Na iyo rĩu ndĩrakwĩra iyo rĩu ndathire kũmĩringa ngĩigua kĩguoya kĩngĩ gĩtarĩ kĩega. Rĩu ona thaa ici tũngĩthiĩ mũciĩ no thingbonia handũ ngata ndaringire ngĩgeri kũmĩringa ũkaigua kĩguoya ũkaringa kũndũ kũngĩ nona. No kaĩ mũthenya ũcio ndiacokire gũkarĩ gĩokĩte gĩthaa gĩa thaa 2 ũtukũ-inĩ. Mũthĩ ndimĩiguĩte ndikĩũĩ na nĩ ũkĩrĩ ũrĩa yũkaga nĩ ũndũ ona ũtangĩkoma atĩ kana wĩigue atĩ ũigno nĩ ibati rĩrakinywo ũguo ona ũngĩkorwo wĩ mũrebi agĩkorwo andũ nĩ manyuaga nĩ kĩndũ gĩgũkinya wĩigue ũcio nĩ mũndũ. Niĩ ona ndana confuse mostly itanamenyera ũhoro ũcio ngariga nĩ aya mageraga ũtukũ o ũtukũ na nĩ rĩni ĩmwe hau ĩgeraga nĩ hau.
hau ĩgeraga nĩ njĩra ĩyo rĩu agĩkiuga ũhoro ũcio wa majini na kĩ na andũ ahoya ndiokire mũthenya ũcio na rĩu gũkiumĩra marĩtwa ma ciana na kĩ na arama cia Gaburi niĩ kwanja kĩndũ kĩa mbere ndonire Gaburi iratathi rĩu rĩahakwo tĩri tĩri ũroyo hau kahakwo hana nĩ iratathi hau ndingiuga atĩ nĩ kũhenania hau ti harĩ uga atĩ magician ũcio nĩ ũhoro wa ma na agĩkĩgweta maũndũ merĩ matatũ ũndũ andũ matigĩtengũragwo no nao nĩ mewe no makĩheirwo warning makĩrwo maga gũkorwo matathirĩte wiki ĩgĩthira ndukũ mũgwanja nĩ megũkorwo makĩhurũka no na ithe ndiakwĩra mũthenya ũcio no ũyũ ũngĩ nyau ĩyo nĩ yokire no thikũ ici ingĩ ndikoretwo ngĩmĩigua igua yarĩrĩra na kũu no ndĩroka mabati igũrũ rĩu maũndũ makoretwo marĩ ũguo na ningĩ ũgakora rĩngĩ nĩ wacererwo nĩ mbĩa nĩ mbĩa ici ciĩtagwo Bernard itoyo itoyo niĩ rĩu ndaiguaga story atĩ majini rĩu niĩ ndendaga kũmenya mũno mbĩa kana no ĩkorwo ĩgĩka maũndũ mau tondũ rĩu no ithuĩ mbĩa tũmenyerete tũbĩa tũtũ twa nyũmba rĩu mũthenya ũmwe he hĩndĩ nderoreire ũguo ona thitima ciarĩ off ciarĩ on twarĩ na mayanti na kwarĩ ũtukũ mbĩa yaingĩrĩire handũ hatarĩ nona ũrĩa waka nginya makirigici twaiguire mũndũ akĩringaringa gĩtanda ũtukũ tu rĩu itimũkiume mũrore niĩ ona thaa ici ona nĩ andirikanagia kanja nona mbĩa ĩrĩa tuonire yaumire ĩgĩtamba na rũthingo ĩgĩthiĩ ĩkiumĩra handũ hatarĩ irima kana na wĩ mwĩroreire ũguo nona wera andũ rĩu nĩ maigaga atĩ we wĩ mũroge we anga wĩkĩ andũ aingĩ matiĩtĩkagia no ti kwenda kwao mostly maũndũ mau matiramona ona he bishop wanjĩrire atĩ maũndũ mau ũtarĩ na roho ndũngĩmona nona niĩ ndĩ mũhoi mũno no ti atĩ wahoya nĩguo mbara watuĩka kwanja wa Ngai rĩu nĩguo mbara yanjagia ndũgecirie atĩ nĩ wagĩa mũnyaka ũguo nĩ ũndũ ndanotire tondũ ithe ndiakwa ta rĩu niĩ ndĩ gospel artist ndana compose na andũ makaiga kĩ no nĩ iguaga nginya mũndũ ũngĩ akwĩra we no gĩtuĩke Beni getha yani andũ okĩnjĩra baba itogiginyana gũthaga cingo kamwe rĩu rĩrĩa ndarutire nyĩmbo icio rĩu nĩguo kwanja mbara yanenehire no rĩu ndũrakĩmenya rĩu juzi nĩguo rĩu nyonire wa post ũndũ ũcio ndaiga mũndũ nĩ abati kwaria andũ nĩ mabati mamenye tondũ maũndũ maingĩ marĩaga andũ ti kwenda gwitũ ta rĩu mũciĩ ndirakwĩra mbara ĩyo mũhunjia ũcio nĩ aigire gũkũ nĩ mũrwaga mwatigana na ũyũ mũkarũa na ũrĩa ũngĩ ũrĩa atigana na ũrĩa makarũa na ũrĩa ũngĩ mau nĩ maũndũ ma gũikĩria na nyau ĩyo yahĩtũka ndĩũkaga ndĩire no rĩrĩa yatua gũka kũu no kũrĩitĩka thakame ti itherũ na wera arĩa nginya anene matiendaga kũigua ũhoro ũcio rĩu mbara ĩngĩ ĩgĩkoragwo ho niĩ ndiakwa ndĩmwethaga andũ nĩ maigaga ethaga nĩ arogi gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ngwĩciria nĩ mabatiĩ mwethe athuri arĩa mohĩgĩrĩire kĩ maũndũ mau mamwerethere kaũndũ kau na rĩu ngũria atĩrĩrĩ kamũira mũtumia athiĩte rĩ mũtumia nĩ akuona maũndũ maya ithuĩ twatũire mbara thaa ingĩ rĩ ithuĩ twarĩ successful tondũ mũtumia kwa nginya nĩ agĩthomete nĩ vet hĩndĩ ĩyo nĩ agĩthomete na niĩ no ndĩragĩetha mawĩra na ithe ndiakwa kũrĩa Juja nĩ gwa kware niĩ ndirĩ mũthai ona mathĩ anemete anderete na mũgũnda na kũrĩa kahũa-inĩ yani ndireretwo atĩ ndĩ mũthai ũguo rĩu niĩ ngĩũka kũrĩkia form 4 na gĩto gũtirĩ na mbia cia gũgĩthiĩ kũu ma university college Kware nĩ hĩndĩ ciakoretwo ciaimbuka kũrĩa mwena wa Juja rĩu niĩ ndaingĩrire Kware na ngĩtũma mũno na ngĩkorwo ndĩ very successful na my wife nĩ akoretwo akĩhota gũthomera kũrĩa Jomo veterinary we ndanjĩraga atĩ nĩ arona maũndũ mau no nĩ wakoraga thaa ingĩ nĩ tũkenete mũno na gũtirĩ kĩndũ muorania mũgakora ningĩ mbara nĩ yauma no rĩu he hĩndĩ ĩmwe ndakiririe ũguo kana we mũstĩrĩ rĩ nĩ athiaga niĩ ndĩ wĩra ngakora mũndũ nĩ orire nona mũndũ nĩ orire gũtirĩ kĩndũ mũkũranĩti gũtirĩ kĩ
Mwaikaikara mweri ningĩ agacoka ũkamũria keke mwaikara na thayũ rĩu no amenya rĩu mwanjikorera ciana mũthuri mostly ndakona maũndũ mau atĩ ma niĩ ndiarĩ na ũru atĩ ũcio no gwĩkunda no ndagĩkundaga na tũkĩanĩte onake ngĩkundaga tũkĩrĩ o anini tondũ ndakĩhikanĩri 2 years kuma ndaima secondary na nĩ twagĩagriĩte ti atĩ nĩ ũrĩa ugaga atĩ kĩ no nĩ twagĩkorirwo nĩ mbatũ ĩngĩ nditũ mũno ya mother-in-law wake ndendaga mamu wao ndendaga ndĩmũhikie ndakenagio nĩ ũndũ ũcio na nginya nĩ anjĩraga live kanja rĩu we na nĩguo thomithĩti mwarĩ ũyũ wakwa nĩ ũkahota kũndĩha he tũmaũndũ tũtatũ anjĩrire na ũcio nĩ ũndũ wa mbere rĩu nginya ngĩigua ndakua ngoro hau nĩ ndagĩka ya 90 no ũhoro ũyũ wa ngĩigua my wife akiuga atĩ nĩ arawona he hĩndĩ rĩu ndaka harĩa ithuĩ tũikaraga kanyũmba karĩa ndaruĩire na hĩndĩ ĩyo ndaimĩte kũrĩa Gacororo ndakomborete kũrĩa Gacororo ndarutaga wĩra kũrĩa gwĩtagwo Greston rĩu nĩ ndĩrakĩrĩha nyũmba niĩ ndiratindanĩrĩra mathi akahũrĩra gathimũ ngamũikĩria kĩrĩa ndona kĩndũ kĩnini hĩndĩ ĩyo baba nĩguo akoretwo mũrwaru mũno mwaka wa 2013 rĩu nĩ ndagĩire accident my wife ena ball ya first born ndagĩa accident ngiunĩka njũĩ ĩno na yandehera thĩna mũno thĩna mũnene ona thaa ici ndĩrĩ yatiga kũrehe no thaa ici ndĩ sawa rĩu nona hĩndĩ ĩyo nĩ tũranjĩtie gũpiki rĩu twĩ sawa kĩ family nĩ twasetwo ithuĩ tũtirĩ na maũndũ hau rĩu nĩho ndacokeire mũciĩ nona rĩu ndakomborete harĩa Gacororo town ndacoka kũrĩa big home kũrĩa ngĩciarĩirwo hau rĩu nĩho rĩu ingĩkwĩra rĩu nĩ ũkũnjũrĩte thĩna wakwa wanjĩrĩha hau nĩho thĩna wakwa wanjĩirie ndarĩ na nduthi nginya ya cinarĩ hau ũguo ndakuaga nayo rĩrĩa kuoma kũrĩa kware to ti mĩthenya yothe hananaga ĩyo thaa ici ĩtigarĩte cuma hau na ndiateithirie nayo na mũthenya ona ũmwe rĩu nĩguo ngwenda gũkwĩra rĩu twacoka kũrĩa rĩ na ithe ndiacoka kanyũmba karĩa ndaruĩire niĩ ndahoire Ngai mũno ona ndĩrĩo ndagĩtarĩ nĩ anganĩtie akanjĩra ndũkarute wĩra mũritũ tondũ rĩu njũĩ ĩno ndĩrĩ rahona biũ ũrĩa ndĩrainama arabu nĩ ũndũ wa kũrinda ndaringĩirwo haha nĩ rori rĩu nginya ngingo nĩ yambĩte ĩgacake rĩu wĩra ũcio ndanjĩraga na ũru nĩ aranjĩra ũguo condition yaku ndũkarute wĩra mũritũ kwanja kũinama gũgĩũkĩraga no ndagĩthiaga to gũtiga otherwise to ũrakĩra mũndũ ndawa gũtirĩ ndawa nĩ cirendekana ndĩire wiki nona rĩu ngĩthi Kware kũrĩa handũ hetagwo Benifa we mũrĩmo ũyũ wa Gacororo gwĩ kũndũ gwĩtagwo Benifa kwĩ makware maingĩ mũno ngĩthiĩ kũguo ndĩrĩ o mũrwaru o ũguo nĩ ndageretie kũhona no kũgerio na akĩona 200 mũkĩrĩa gakima gathũkũma mũkĩiganĩre na nona rĩu wife nake nĩ akoretwo agĩa mwana rĩu ningĩ mwana ũyũ nĩ anjia kũrwara mathiĩ kwao hau rĩu nĩho rĩu ndonaga haha ndiramenya rĩu hau nĩ ndatukanĩirwo ngamenya ndiramenya nĩ wife kana nĩ mwena ũrĩ kana nĩ kĩ to mamu wao nĩ anjĩraga maũndũ moru ndikenagio nĩ kĩhiko gĩkĩ rĩu niĩ ndeciragia nĩ mwena ũcio athiĩ rĩrĩa ora nĩwona mwana wakwa arwaraga nyamũ ciaumaga gũkũ ũguo ironda kila mahali rĩu no tugire rĩu mau nĩ mangũ na arĩ na ruo rũnene mũno mbia rĩu ningĩ ndirĩ ndathũkũma kũrĩa no igua ndĩretũma ndĩrĩ o mũrwaru icio ningĩ ciathiĩ ndawa-inĩ nona no rĩu kaũndũ kau nĩ ndanotire mwana oka gũkũ nĩ arwaraga mũno mathi kũrĩa agakorwo sawa rĩu nginya agĩcoka ndĩranoti kaũndũ kau no ndierire wife rĩu no ndakĩhoyaga Ngai ũguo na Ngai agĩkĩndathima he na ngwĩre mwĩroreri Ngai nĩ onaga maũndũ na nĩ ethikagĩrĩria mũndũ wake ona hatĩka-inĩ he hĩndĩ ndoire kana kau gakwa tũgĩthiĩ handũ na hau kĩanda nĩ kairĩtu getagwo Violin Wambui twathi na hau kĩanda hĩndĩ ĩyo no ngĩikara harĩa rũgongo harĩa ndakĩhetwo nĩ baba gathũnũ kau rĩu ngĩoya kana kau gakwa gĩthiĩ ngĩra Ngai yagĩkorwo nĩ ũnjigua o ndute harĩa rũgongo niĩ ũhe nyũmba yakwa njega compound ndĩragwo indo ciakwa tondũ nginya kũrĩa ũrakora mũndũ arĩire ngũkũ yaku na ate mabuto hau wĩitaga maku ũmũtware kũrĩa ũkũmũtwara rĩu nĩ ndendaga kwepuka rĩu maũndũ mau ũkaigua ũkĩrwo nginya ciana rĩu nona ciana citirĩ marũrũ ciana nĩ iceranagĩra ũkaigua ũkĩrwo mũtiume kũu kwa mũthũngũ nona yani
na ti uria ndapikete ati uguo muno no ni uronekana we ni ureukiririe no nginya mundu ni arakwira direct riu ndaire kana kau gako noko kari ho hindi iyo ngithina hau kianda handu gathaka-ini ndeika ngihoya Ngai ngimwira Ngai aikorwo ni unjiguaga ohe nyumba ciana ici cikarage na thayo handu kando ciirigeire na ndakora my brother in 4 months ni ndakite nyumba itari ona zero ona kindu ona ki ni ndakite nyumba na ati ate mbia cia kuheo kana ki o uguo ndirio murwaru guthi guthukuma gwibanga no riu no murarua na mutumia ndonaga maundu mau to ndie ndaigua kinjira ati horo wa maundu mo no nie ni heo kaundu ndekite ndahikitie riu mutumia ati wa kanitha mamu wao ri pastor ati ndoi maundu mati hindi manjia matianjia ati ndahikania kana ndarua kana ndeka ati nie maundu ma mucie ndanaigua maundu na andu aya akuru no riu ndungitindanirira ona riu ukaigua ati he andu meftiri ciana ciao kuu mucie na magithi magitheremana na kuu uguo ati to ni maramenya uria mekire tiri uriku ucio wa kuu mucie na ithuĩ tutihekaga ũhoro mbere yaku tutihekaga tugathi tukamoria ukaigua maruga muno thaa ingĩ ũgathi ũkoria ũngĩ agagũtiga o hau hake agakwĩra reke njũke ithaa rĩmwe ũkora ithuĩ twathiaga tũgakora brother man nĩkĩ aĩ tũtingĩikara tũgakĩaria kĩandũ ona angĩkorwo aragĩtũmĩra kĩrĩa aragĩtũmĩra niĩ njĩtĩkĩtie weteca mwĩrĩ no ngoro ndũngĩhutia muoyo wakwa ndũngĩhutia Ngai nĩwe ũmenyereire rĩu maũndũ magĩkĩoneka he hĩndĩ ĩmwe my wife ndokĩrithio ũtukũ riu ni twathamira haria o uri ura success naguo mathina manjagi riu ni haria riu ingikwira riu ndanjiri riu kwatako riu oguo riu nginya ni riu physically ngomete oguo ri ngiukira ngirota kiundu kiuru muno ngiukira ndokira riu ndarotaga riu ngithinjwo ni andu manyitanĩire andu matari sawa ngiukira makite muno riu ndokira riu tutiraranĩtie na wife hana kana kario haria kando gatanda-inĩ gake hau ũguo riu ndokira riu ndambire gwĩciria rĩrĩ kana nĩ magego maya marakĩgandũka kũrĩa makĩringĩtwo tene no ngĩigua nĩ ta ũrarĩithio kĩndũ nona riu hau riu ngĩtanakinya haha riu nĩguo ndokĩrire nake agĩkora wife aya onake nĩ aigua riu ngĩgiagia getha njũkĩre riu ngĩmwĩra akĩnja onake eciririe no injury ĩyo riu twaikarakaranga rĩ naigua riu ndanamenya na riu tukianjia riu gucukiana nie tutire twacukiana na my wife atiriri ndie ndamucuku ati ni athiete nja no ende yakinyire ngicuku kana andu aya maundu maya ndirona ringi ni uria mamu wao anjiraga ndikuhikia mwari uyu hau niho riu ingikwira divorce ito yanjiri na nie riu hau ni uria weyebutagia nginya akona ni ma hatire na interest nginya ende ndamwiria we warikia cukuru gathia ni nyondo kana ndeithi na mbia ciaku gateithia ciana nie ni menyerete thina ende ndamwiria kaundu ta kau no riu ndingiakuũkĩirwo hĩndĩ ĩyo atĩ kaa kwĩna maũndũ ma riu andũ a Ngai kila mũndũ oka nĩ akwĩraga kana ũkaigua ana ndarakwĩra atĩ wĩ ika nĩ kila mũndũ akaigua hau nginya raia ya itũũra ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie agakwĩra gũkũ kwanyu gũtirĩ mũndũ ũikaraga na mũtumia andũ gũkuo ũguo ikuũ citaramenyekana nona wathi kwanja kũũria ũhoro wa mũgũnda ndiakwa guka nĩ atigĩte tũindo we kwanja wathi kũũria ta rĩu ona last year he my father no ũratũtetagĩra tondũ ararĩ wa sector ya disability nĩ baba mũkũrũ no ũratũtetagĩra no ũratigarĩte rĩu nake nĩ arathire onekana rĩu nĩ akĩũririe ũhoro ũrĩa mũno rĩu ningĩ twatiga ũhoro ũrĩa rĩu wa mĩgũnda ningĩ maũndũ no maroneka rĩu ta rĩu nyau icio ndirakwĩra rĩu tiga ciranjiri kũmũrĩkwo rĩu rĩu maũndũ mahana ũguo ikuũ icio rĩu itaramenyekana kũrĩa irauma rĩ nĩ andũ taigana ũguo so far matete mĩoyo yao arĩ ningĩ kwĩra like ta mũciĩ gwitũ kĩndũ andũ atandatũ ũguo kĩndũ nginya atĩ ona mwathi thibitarĩ ũcio ndarĩ mũrimũ na kĩndũ ũramenya nginya ta rĩu my father ũcio ũrakuire last nĩ tweranire na my cousin wĩtagwo Kuria ĩno mĩgũnda twanjia kũrũĩra hena mũndũ ũkũrĩo na bishop nake agĩũka akiuga ũguo ũguo ndĩrona tũkwenda tũhoe no na nkorwo nĩ arathiĩ no ũratũtetagĩra
rĩu icio indo nĩ ciathi ithuĩ na tũtirĩ na thĩna na indo to reke ngwĩre personally niĩ tiga hau rĩu njakĩte harĩa hetwo na nĩ kwa guka na baba nĩ athiagire rĩu baba nĩwe ũngĩakĩheirwo rĩu ithuĩ ti ithuĩ rĩu na ciana iria ingĩ rĩu tũkakĩgayana mũndũ hake niĩ nĩ njũĩ kwĩyethera rĩu koguo ona ingĩcirĩtie kaũndũ kangĩ no rĩu wanjagio kũnene indikwĩra niĩ ndaikara kũrĩa mwena wa Gacororo town ndiarĩ na matĩ ya gũcoka mũciĩ atĩ nĩ ũrĩa wĩkaga progress atĩ ũgathiĩ gũrekea handũ kĩkĩ no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ rĩ na haha nĩho ũkĩheirwo rĩ na no nĩ gũthũkanire rĩ rĩu kwarecirio hau no kwambatia tũmahiga ũkanjia kidogo kidogo within mĩeri igana ũna ũgakora aya ona wakire kĩndũ kĩnene gũkĩra ũrĩa ũreciragia nĩ mawĩko ma Ngai no ningĩ ndũngĩgĩtigithĩrio ũguo rĩu maũndũ mau yani mbara ĩyo rĩu ũhoro ũyũ ndĩrakwĩra wa juzi nĩguo wa makiri ta rĩu niĩ nĩ thũkũmaga na thaa ingĩ ngaigua ndikwenda wĩra no rĩrĩa ndathũkũma njũkaga kũhoya 20 bob hau nĩ ũndũ mũnabii agwetire na ngĩtĩkia nĩma ũcio nĩ niera tondũ brother ona ingĩkorwo na 10,000 mũhuko ũyũ wakwa ngĩkinya mũciĩ ũcio na nĩkuo rĩu njakĩte rĩu nĩkuo njũĩ ndaima haha ngũinũka ndaima wĩra yani ona thaa ingĩ nĩ njugaga ndiranyua na ndikũnyua no ũgakora mbia ciaku ndũramenya kũrĩa cirathire ũndũ bani no ũrĩinũka kũhoya gĩbaũ kĩu kana rũciũ wokĩra he gacukari kendagio ga gĩbaũ rĩu kau tokorwo gũkĩhũra gaturungi hau ũguo ũkĩnyua ũgĩkomeka na nona yani maũndũ meragwo mekuo na niĩ tianga kĩkĩ mekuo ta rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrakwĩra ndaima Gacororo kĩrabu mũthenya rĩ bishop ahoera rĩ ndarotete ngĩthikwo harĩ handũ rĩu rũriĩ-inĩ handũ kĩrũriĩ-inĩ kũndũ ũrona nginya na kũrĩa no kũrĩa na Mavale na Rugged Terrain yani ngĩrota andũ makĩina no rĩu nĩ ndĩrona andũ me haraihu kĩndũ 100 meters maimĩte na kũu tagũrũki mainete no rĩu no ndiramenya wega no kĩroto-inĩ ngĩona aya nĩ ithandũkũ makuĩte aya ona hena irima rĩenje mathi gũkunũra gwĩka atĩrĩ kũrĩikia irima rĩ rĩu nĩ kĩroto-inĩ mathi kũrĩikia irima rĩ makĩrana no nginya tuonekane haha thĩinĩ magĩkunũra makĩona ithandũkũ rĩrĩa rĩtirĩ mũndũ rĩu nona rĩu niĩ ndĩ kĩroto-inĩ niĩ nĩ gũcothi ndĩracothia ndĩ handũ ta kamũgai-inĩ kũndũ kũraihu ũguo ngĩigua mera no ro rĩmwe ona yo ũrĩa nĩ ateng'erio rĩu itiuko kĩona ngĩũra rĩu niĩ ndokĩrire kaũndũ kau ndeng'eretio nona rĩu harĩa nĩ gũthikwo nĩ wonekana we nĩwe gũthikwo no rĩu hau hatirĩ mũndũ kĩu nĩ kĩroto kĩa makirie mũno tondũ rĩu hau nĩho rĩu bishop macokire magĩũka rĩu nginya ũkĩigua makĩrĩra na ndiameria kaũndũ kau nĩ andũ no maige rĩngĩ atĩ nĩ gũbanga kana nĩkĩ niĩ ngĩmeria maũndũ mau na ngĩmenya he andũ a gwĩtĩkia na andũ atarĩ a gwĩtĩkia no andũ aingĩ nĩ mendete gũ criticize ũhoro ũcio na maroho makwa me maingĩ he maũndũ monagwo nĩ tũrĩũka twarangie nginya andũ aingĩ ũrona me successful gũkũ nĩ ũraigua mũndũ agĩkwĩra tũthiĩ handũ fulani nĩ ndekire o wege niĩ ariĩ ndeciria ũhoro ta ũcio tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ahoyagwo na akaigua ona ikara no agoka no kakahana kokĩte mĩaka 10 ũcio nĩ ũndũ ngoragwo njĩtĩkĩtie na ngoro yakwa na rĩu rĩ mamu wanyu rĩ maũndũ maya mothe nĩ amoĩ nĩ amoĩ na mami anageria gũthiĩ kanitha na agathiĩ na gũkũ agathiĩ yani kanitha nyingĩ ũgakora rĩngĩ kanitha ĩrĩa ĩno nĩ hingirwo ĩna managĩ na ithuĩ ndona nginya social media-inĩ ũrĩa kanitha cina maũndũ no cirakũraga ngoro kanitha ingĩ rĩngĩ ĩrarĩ njega ndũramenya no ũgakora nĩ thũkĩirio rĩtwa ndũrĩ na rĩrĩ na ũhoro ũcio te ũroho wa kũmenya which is which ta rĩu I personally niĩ no ngwĩra niĩ ndithiaga kanitha na niĩ ndimenete kanitha na ndicriticizaga atĩ kanitha no niĩ kĩndũ kĩmwe ngoragwo njũĩ church is a unity of believers no niĩ nĩ njikarĩte mũno rĩngĩ no kũrũgia ta mwaka na nĩ 2021 na kũu yani ũgathiĩ ũkaiga tu no rĩu ũgakora rĩu thaa ingĩ
ngwĩciria no mĩrigo ĩrĩa mũndũ akĩigagĩrĩra. Nĩ nyoni ũkiuga atĩrĩrĩ ngũrenge kidogo nĩ ũgeretie gũthama kuu kwanyu. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Niĩ ndanageria ngaiga nginya niĩ ndananoti maũndũ maya na ithiria kwa ti hĩndĩ ndanoti kuma ndĩ mũnini rĩu wanjagia kũigua weka atĩ ngiuga rĩu gũkũ ndirathiĩ gũkũ ndiraikara rĩngĩ na ngaima ngathiĩ no rĩu ũkoraga rĩu kũrĩa wathiĩ wakorwo successful mĩeri ĩrĩ ya mbere ũkahara ũgakunda ũgeka waiga ndũkũnyua rĩu atĩkĩte mbia ciaku ndũranyua ũkagũrĩrwo rĩu nginya nĩ arata apa ũgakora rĩu nawe nĩ ũcokeria iria ciaku wĩra ndũgũthiĩ ũrĩcoka kũ? Itoka ũrĩa mũciĩ tondũ rĩu ũkĩrĩ na nyũmba hau ndũretio rent nona rĩu ũgakora hena kaũndũ karakũgucia yani nginya ndĩ away ta rĩu hĩndĩ ndathiĩte ngakombora Mũrang'a na ngathiĩ kũu hĩndĩ kwarĩ na Makware na hau handũ hetagwo Kandundu ngathiĩ tũgakombora na mwanake mũrata wakwa no amenya ndarĩire kĩama kumania na hau ndiarutire wĩra rĩngĩ ndokire mũciĩ ndaiguire oroho kĩnjĩta mũciĩ na kuma na hau ndirĩ ndaima mũciĩ rĩngĩ rĩu ona wageria wĩ mũciĩ ndũĩ hĩndĩ ndũrataũkwo nĩ maũndũ maya no nĩ ũraigua kĩũndũ kĩrakuonithia aca we ũratiga kamũciĩ karĩa gaku no ningĩ wacoka kũrĩa nĩ ũraigua maũndũ marĩa maroneka ndũmenyaga rĩu tiga nĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩrwo ta rĩu ũcio wokĩte mwanake ũcio nĩ atwĩraga we nĩ ũthiaga ũkaigua he kĩũndũ ũrenda kuma gũkũ no hena kĩũndũ kĩrakũgucia ũcoke kũ na niĩ ngiuma mũciĩ njugĩte gũkũ ona nĩ gwetha mũndũ heane ningĩ ndetha mũndũ atĩ heane kana angĩkomborithie ningĩ tũkahĩtania na my mom hatiagaga ka excuse gũtigũkomborithio gũkũ nĩ kwa mũtumia ũrĩa wathire na nĩ agĩthire niĩ ndĩkĩrĩ o ika nona yani fracas citiagaga na niĩ nĩ thomete ngamenya rũmena rũrũ rũkoragwo haha rĩ ti ithuĩ there is something bigger going on behind to rĩrĩa ũkĩhĩtania na mũkũrũ waku ũkoraga nĩ mwahĩtania ningĩ ona mami rĩ tiwe wanjakĩire nyũmba nĩ niĩ ndĩyakĩire na njakĩte kwa guka ndabatiĩ gũkorwo ena any say of that ena gwake my brother ena gwake othe my sister nĩ tũmũhete hau ndahikire rĩu koguo ndirona atĩ kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩkĩgiria atĩ niĩ nyume kũu ngomborithie nyũmba yakwa kana he mũndũ no rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩa harathiĩ gũkinya hau ũguo gũgathũka rĩu kwanja nginya ũgakora rĩu nĩ wĩtĩirwo cibũ nake cibũ ndahekaga ũhoro yani maũndũ maingĩ yani wanji kuona maũndũ we nĩwe mwĩhia wa mũrĩkwo nĩwe nĩ ugĩte nĩ wandĩkĩte rwĩmbo rũrũ wandĩkĩte rwĩtagwo atĩa? Ti rũmwe nĩ nyandĩkĩte nyĩmbo kĩndũ mũgwanja we na ingĩ citakĩrĩkĩte hena rũngĩ rwĩtagwo tene na tene kana ũhutie rũhutie rũthiaga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe watũmire muoyo wakwa thĩno we ũkĩnyũmbĩra mwĩrĩ wa gũkũgocithagia ndwandũmire na mahĩtia wanjũĩ itanaciarwo tondũ itanoka thĩ twatũraga nawe tene o ta ũrĩa gwatũraga tene we gũtũra tene na tene na tondũ Ngai ũrĩ mũtheru nginyagĩria wega waku rĩu nĩ rũmwe na rũngĩ rwĩtagwo ngũinĩra baba gweterera ũgacoka tũhutĩirie o kahora tondũ twaciarirwo twarerwo twaigana njũrie twaririkana ũrĩa watũmbire ikeno ici nĩ njega no nĩ cia gũthira tũcokerere ũrĩa watũmbire niĩ ngũinĩra baba ndĩmwambararie niĩ ndaririkana nĩwe wanyũmbire. Nĩkĩĩ gĩatũmire wandĩke rwĩmbo rũu? Nĩ maũndũ mau ũraigua ngĩgerera to haha na ithuĩ ndĩraigua ta rĩu haha rwĩtagwo ngũinĩra baba God rwĩmbo rũu ona ndeciririe ndĩ kĩrabu nĩ ũkarora ũguo ũkaigua niĩ kuma tene nĩ njiguaga hena niĩ personally nĩ njiguaga nĩ ta tũrĩ andũ erĩ thĩinĩ wakwa hena andũ mara contradict nĩma no rĩu nĩ ũkoraga mostly nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ mwena wa Ngai arabu rĩu nĩ ithe ndirakũra nginya hena andũ mokaga magakwĩra live ũguo agakwĩra wandua we tiga wana we ũtinde gũkũ
tutithina haha ũguo ĩ tweke manage wone ciringi na uibuke naona ni okay ona rĩu tiga hau harĩa ngũkwĩraga mbere tiga ũhoro na wakwa rĩ ni handũ hothe ndathi nĩ ngoragwo successful na ngagĩa tũkoini kidogo na ngatamba na ũgakora ningĩ ndagwo ningĩ ngageria ũndũ ũngĩ ngatamba ũgakora ningĩ nĩ ndagwo na niĩ njĩtĩkĩti kwĩ Ngai rĩu haha rĩ ndandĩkĩra rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ kwagĩte na andũ aingĩ mũno na ndiĩ no nĩ mokaga kwĩra ũgakora mũndũ mwĩ handũ we ona ndũrenda stories cia mũndũ nĩ okire akwĩra nĩ ũraigua maũndũ mau hena andũ mathiaga na handũ ũguo magekwo maũndũ fulani gĩkaga nĩ gũgĩkomberwo kana nĩkĩ kana nĩ ũkarehe mbia kana wĩ nacio hau ũraheo nginya opportunity atĩ tũthiĩ free we nĩ ũkarehe mbia watonga nĩ maroho mau na mekuo tarĩu ona hena mwanake manjĩtire handũ marĩ atatũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩraka hau ũguo kanyũmba kau gako makĩnjĩra tũkwendaga kũgũrĩra cuba igĩrĩ ndũĩ no ndĩragĩkunda tũkĩarangagia one to rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndiahingũkĩte na tũtiakoretwo tũkĩrana maũndũ mau no makĩnjĩra twaikaranga rĩu nĩ tũrĩanĩire nao makĩnjĩra gwathũka mũndũ ekaga atĩa rĩu meciragia ndũmagĩra maroho marĩkũ rĩu niĩ ndiacikaga rĩu no gũkĩonekana kawĩbara rĩu ũmwe nĩwe wanjĩrire twekire ũũ tũgĩka ũũ tũgĩthiĩ tũkĩheo indo fulani ma ũcio nĩ roho wakwa ngoma ndĩramenya ũguo na rĩu getha mũrenda kuma indo cia caitũ nĩ wĩtĩkĩre we cithiĩ cihĩe ciothe na wĩrire na wĩtĩkĩre Ngai hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ atĩ na hau ũmwe nowe wa survive na ũcio nĩwe wanjiguire na njũragia ũguo na ithe ndiakorwo na twarĩ rĩu niĩ ngĩmani nditũmagĩra maũndũ mau na rĩu ngĩmwĩra wenda maũndũ mau makume nĩ wĩtĩkĩre indo icio ciothe kĩndũ kĩa mbere no nginya cithiĩ icio wakwaĩte na maroho mau no nginya ciambe ithiĩ na ũcio nowe watigarire arĩ o kuo nginya thaa ici Kaĩ makwĩrĩte maũndũ maya monekaga kũhihi hena andũ makoragwo rĩu kũndũ ngerwo we kurioka tũthi na haha wa ndua wa Mwangi ta rĩu rĩ twarie niĩ njugaga ndiĩtigĩraga Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra muoyo wakwa he andũ mathiaga gwĩ tũcũcũ twĩho kerwo rute mũbuto ũgaconwo na gũkũ thutha nĩ tũcũcũ tũrĩkũ rĩu kũu nĩkuo nderagwo twĩke atĩa mau nĩ maũndũ mekuo na ti hĩndĩ manjia brother maũndũ mau mũndũ wa mbere kũgeria kũnjĩra atĩ tũthiĩ kwarĩ 2013 niĩ rĩthĩ ndiakorwo ndanakorwo ngĩgeria kaũndũ gakagwa kau kagwa rĩu ndirahũma ngetha kangĩ kau kagwa ndirahũma rĩu andũ aya ngwĩciria rĩu nĩ waiguaga mũndũ akwĩra tũthiĩ handũ gĩkĩ noguo ndĩrakora nĩguo gũthiaga nĩ ũthiĩ ũrute mũbuto ũingĩre na hau kamũndũ kangĩ gacong'i take gacoco koru mũno kehakahakanĩtie kaũndũ na maũndũ mau mekuo nginya andũ arona magĩthiĩ na makari gũkũ na andũ nginya arata akwa aingĩ na nĩ moĩ nĩ njũĩ na thaa ingĩ nĩ megũka magũ criticize mũno kwanja we ũgĩchapĩte ũtakĩrĩ na bomu na ndũrenda gũthiĩ kũu kwao rĩu wathiĩ harĩa he gacuci athiĩ harĩa he gacuci rĩ gacuci na thutha rĩu nĩrĩo mbeca cigũka ta rĩu ngwĩre he mũrata wakwa rĩu ndeciragia nĩ njũĩ maũndũ mau rĩu agĩũka amakĩte Ngai ona nĩ atũmaga andũ makaria ũguo mũka discuss ũkaiguaga kaũndũ agĩũka akĩnja niĩ reke ngwĩre niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndonire hĩndĩ fulani kĩnja ta nĩtũthiĩ na hangĩ nĩ tondũ nĩkĩ karĩ kĩ gakũrathũkire niĩ he mũndũ ranjĩtire he handũ maikaraga rĩmba nĩ nyingĩ rĩu hena mũno ũmwe agĩpikĩte nĩwe ũkĩoyaga macaiti nake mũna wakwa nĩ wa kũhaka rangi rĩu ndakĩharĩte kũhara atĩ akĩmuoya rũcinĩ rũmwe aikarĩte hau kahiga-inĩ akĩmwĩra tũthiĩ ngũtware handũ rĩu njama njĩraga eciririe athiĩ kũmunywo tondũ rĩu mostly andũ membĩthi nĩ gũthiĩ kũruta roko kana rĩngĩ ngũgũrĩra gatheria gĩkondo kĩnyuaga yani nĩkĩo brotherhood nĩguo maigaga no rĩu atia nyũmba ya ndoro no waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo wenja rĩ anjĩraga mathire handũ Geto wenja nĩ nyũmba ya ndoro no waingĩra thĩinĩ nĩ mansionate
nĩ nyũmba ĩna nginya mabote tuite ngori kwĩna tairo na kwĩna curtain ĩgayanĩtie hau atĩ makatĩini gĩthemba ta maya ma kanitha curtain ici ndaihu nĩ wagĩciona tena kwarĩ na andũ metereire hau atumia na athuri na anake na kila kwarĩ na customer rĩu ũyũ ndagĩũka mũingĩ rĩu eciririe tondũ nĩ ngeto nĩ magĩtwarwo akarutwo roko atĩ the man akĩingĩra ika aingĩra rĩ atĩ akiuma rĩu agĩkaga atĩ agĩcokagia kamũbuto ndagĩcũnwo na kũrĩ rĩu ũyũ rĩ atĩ akĩrwo nĩwe next rĩu kũrĩa ngwĩciria gũtiendaga rĩrĩ itetĩkĩrĩte ona ũngĩkorwo nĩwe ũrathiĩ kũu atĩ nĩwe ũrandwara itetĩkĩrĩte ndũbatiĩ ngwĩciria kũndwara rĩu atĩ ũyũ aingĩra eciragia athiĩ agĩkĩrĩrwo gĩbaũ gĩake kĩhũre umĩte rĩu atĩ matũnganire rĩu na gacũcũ kau maitho kwa maitho ũguo brother nona ũrĩa njeretheire niĩ ndanona ũndũ ta ũcio kũndũ ndanatwarwo kũndũ ta kũu na rĩu hau maũndũ mokaga manyitanĩte rĩu atĩ ũrĩa agĩtwo akĩrwo warehe gũkũ nĩkĩ indiakwĩrire rĩu atĩ makĩnegenania nona magĩgĩtuĩka hatikĩrĩ na thĩna ũyũ ndakiuma wa maũndũ maya nĩ agĩtiganwo nake makiumania atĩ thimũ cianjiri kũhũrĩrwo hau mũrango-inĩ nĩkĩ na nĩguo tũgwethete ũkĩ ũthime septic we nĩkĩ mĩrango ĩno ndĩrĩrekĩrwo rĩu nĩguo aheaga story atĩ na mathiĩ akĩmũhe wĩra enje septic rĩu kwanja naigua nĩ warangi na ndĩtĩ nĩ mũthenya ũcio nĩ mathire nginya kũu na akĩerwo nyita hau akĩrĩhia atĩ goro mũno ndanjĩrie nĩ mbia cigana no anjĩrie mbia iria kũringa atĩ amũheire kĩndũ 40,000 enje septic ĩyo na njĩra mbia iria arĩhirie ona mũgũrũki ona wĩ mũgũrũki ndũngĩrĩha mbia icio nona rĩu nĩ maroho marĩa makĩruta wĩra ona rĩu nĩgetha etĩkĩre kũingĩra kũrĩa obici yarĩ na nĩ agũcoka aingĩre ndaingĩrire rĩu itiũhũrwo mbara ya kũhara waheo ici itiũhare nginya rĩu ndũrĩ warĩkia haha rĩu nĩ ndanji ningĩ gũgũkũma ũrĩa ndaingĩrire rĩu ũrĩa rĩu foreman rĩu ituo gũkĩmũtwarĩte rĩu atĩ akĩgeria kũmũingĩri no ngwĩciria kũrĩa nakuo nĩ wĩragwo ũkĩrehe mũndũ gũkũ ũkorwo etĩkĩrĩte nĩ aramenya kũrĩa mweri nĩguo ndaigua ũguo nawe nĩ wanatwarwo nĩ kwatwaritwo tene rĩ we ngwĩciria mũkĩrero wanaigua nawe kwa mahoya ndikĩũĩ kana nĩ kwa kĩ kana kwa rogi kana no rĩu he hĩndĩ ĩmwe twathire handũ twĩna ngurubu ndarĩ mũnini hĩndĩ ĩyo ndarĩ kijana nĩkĩo ndakwĩra maũndũ maya ti hĩndĩ manjĩnjĩ rĩu njũkaga nyitithanĩtie tũmaũndũ tũu tuothe ngona aya nĩma ndaingĩra makĩũrio no mwatiga nja acio ona marĩ atumia no mwatiga nja ĩyo nake ndaingĩra karĩ gakanitha ka mbaũ kanini karĩ kũrĩa mwena wa Dandora nĩndirikanaga handũ nja handũ haha handĩtwo kĩrenge hena kĩa kĩmwe ningĩ waingĩre ta harĩa he gapuru karĩ ũguo rĩu rĩ ndaingĩra ndakorire rĩu cũcũ hana gĩthemba kĩu nderethagĩrwo no nĩ njama ũrĩa twarora noguo akĩamba akĩrora na kũngĩ na akĩnegenia aya mũno no mwĩrie mũke na ũyũ gũkũ ũyũ nĩ aregana na roho witũ after hau ningĩ hĩndĩ 2011 itahikanĩti na itaneka atĩa o ndaima 2010 rĩu 2011 nĩ ndanji kũhacwo nĩ ndekĩte driving rĩu ndathiĩ atĩ ngakĩrore driving yakwa kana nĩ umĩ ĩgĩikara mĩeri 5 nginya ngĩkua ngoro mũndũ ũngĩ akĩnja hena mũndũ ũkũrogete nginya na nĩtamonaga maũndũ mau nĩtamakoragwo mamahingĩrĩirie nginya driving yaku nona rĩu ũngĩrĩ wĩra thaa ici rĩu niĩ ngĩtĩkia tũgĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ ndarĩ na dread hĩndĩ ĩyo tondũ dread twathire kũrĩa mwena wa Thĩka kũu Thĩka thoko ana Thĩka tiga thoko nene ha stadium gathoko kae hau ũgĩthiĩ na thibitarĩ he thoko ĩ hau ũguo manyũmba mau mena kũu thutha hena tũrumu twĩna kũu ũguo ngwĩciria twarĩ o twa thoko tondũ tũhana tarĩ tũ 10 by 10 ingĩ nĩ nene nĩ tũmĩbutĩti bado he pastor wokire kũu rĩu yahanaga kanitha rĩu nĩ ũrona nĩ kanitha no niĩ roho wakwa kuma rĩa mbere no wambire ũkĩregana nao no rĩu nona nginya arĩa magũtwarire marakuonithie wathiĩ kũrutwo manage wathiĩ gwĩ pastor ũcio rĩu akĩnjĩta
gwituka nĩ rita rĩakwa atĩ ndurie maruhoero akĩhoera ndagĩka ta 40 akĩruta gĩtambaya kĩa white akĩgunĩka nakĩo thiĩ ũguo nona agunĩka na gĩothe ũguo na ndĩrakĩigua nginya ikinyĩte gũkũ niĩ ndahingũria maitho menye no ndamuonaga akĩhoma agĩthigina agĩturia maruta hau kona akiuga no ũkire na ũyũ gũkũ ũyũ nĩ aregana na roho witũ rĩu niĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra kumania na hau ndithiaga kanitha ngwĩciria nĩ gũkũrĩte kaũndũ ta kau nĩo no ngĩnjĩra tũthiĩ kanitha ndithia nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau rĩu roho ũcio arauga nĩ waregana nao nĩ roho ũrĩkũ ũcio nĩguo ndarigĩrwo tondũ niĩ ndikĩrĩ ndanyita mĩthaiga atĩ kĩ kana ngeciria atĩ kana ngahoya atĩ aca niĩ hoyaga Ngai niona nginya rĩrĩa ndainũka ndĩmũrebi njukaga we Ngai ũnginyie niĩ hoyaga koguo rĩu nĩ roho wa Ngai wakĩrekana na ũcio wao nĩ ũcio nĩguo ũndũ ndetĩkire na kuma harĩa ndĩ mũnini ndikwĩra ndĩ kijana he andũ twathiĩte nao koguo bamĩrĩ ũguo andũ moyanaga kuwa nginya ciana bura hĩndĩ ĩyo ndiataũkĩtwo tũthi kwa mahoya na acio makiuga cũcũ ũcio rĩu kwanja wa gĩthemba kĩu acio macũnaga andũ na gũkũ ũguo kiuga nĩ twaregana na roho ũyũ nĩ aregana na roho witũ kau nĩ kaũndũ njiguĩte under 3 occasions atĩ nĩ ndaregana na roho na rĩu ũreganĩte na roho ũcio rĩ bado harĩ ona maroho bado maragũbuata harĩ onamo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie harĩ onamo kũhoya kwĩ bata na thaa ingĩ ũgakoraga aca niĩ ndana feel ta rĩu hĩndĩ ĩyo twĩna wife niĩ ndaigua hena kĩndũ gĩtarĩ kĩega na ngamenya thĩna ti ũyũ na thĩna ti ũrĩ no rĩu ndambire gũcuku rĩrĩ in-law ona ngamũcuku no rĩu nĩ wĩiguaga we thĩinĩ waku aca hena kĩndũ gĩtarĩ kĩega either nĩ ng'aragu ona wĩ mũhũtu ũraigua aca ti ng'aragu wĩ mũrebi ũkaigua aca ti roko hena kĩndũ kĩngĩ gĩplantĩtwo thĩinĩ waku gĩtarĩ kĩega na kĩndũ kĩu gĩtamũrĩkĩtwo ona gĩtithiaga atĩ na itherũ rĩu niĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndakwa ndahoerwo ndarĩ nĩguo ndaigua I'm revealed ndaigua nginya ũkona korarĩ kũndũ kũngĩ rĩu nĩ wahingũka no bado mbara ĩyo harĩ ona andũ angĩ mareka atĩa na rĩu angĩkorwo pastor nĩ moka kwanyu na mahoya maũndũ macio magathiĩ thikũ cigana na ningĩ makawacoka we kũringana nawe rĩ ũngĩenda Kenyans magũteithia atĩa kwanja angĩkorwo kwĩna andũ arĩa njigua ndanaigua kwĩna mapasta marutaga maroho mau na magathira kaimana niĩ ona ũndũ wa mbere kwanja no nyende acio mekaga maũndũ mau mambe mamũrĩkwo mamenyekane nĩ warĩa na ng'ania arabu tondũ kũu kũndũ tondũ wĩra nĩ ithe ndigũkwĩraga ona ingiuma kũu rĩ ndatiga my brother kũu koguo hatirĩ kĩndũ ndateithia niĩ nĩ kũra ndorera mbara koguo niĩ no njũrie nĩ njiguaga ma bishops na rĩu hena atatũ mokire mweri kaigana twetano last month kĩndũ mweri 9 ma bishop atatũ hĩndĩ ĩyo moka rĩ makĩruta indo icio scores strong mũno hena ũmwe nginya waringĩkire menjire makĩenja makĩruta kanyamũ ka red gakunĩko ka red kaigana ũguo kanini gũkĩra ngunĩko ya glycerin gakũnjĩtwo na karũguoya kanyamũ no ũrigwo kakakũnjirwo na 3D printer kena karatathi kandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ ikuo marama ma ritho rĩrĩa rĩa square mũtharaba marohio macoretwo hau na mũndũ agĩtũngania nyũmba he mwanake ũmwe wahutirie rĩu kũringana na mabishop mau ũguo acihutirie twĩroreire ũguo akĩamba akĩgwa hau yambire ningĩ mambe mamũhoere koguo na arĩa makaga gũkĩruta indo icio kũrendekana andũ strong mũno na niĩ ũrĩa njũragia mũno nĩ andũ acio mambe mamũrĩkwo mamenyekane nĩ rĩu koguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa wĩna rĩo na nginya indo icio ciũke cirutwo completely tige kũmũgia ĩtige gũtũgia tondũ rĩu nĩ ithe ndiakwa hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kwarutwo indo cihana tũu tũkũnjakũnjĩtwo ũguo ningĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩguoka gwathambio nĩ ũngĩ rĩu ũguo athambia karatathi gatheru keyandĩka marĩtwa hau ti arĩuga atĩ ũgũtũmĩrĩte chemical fulani aca ĩyo ti magic hiyo ni kitu ina imagine ukiangaliaga hivyo na rĩu rĩ pastor aya na hunjia aya rĩ na ma bishop rĩ no rameta gũtirĩ mũndũ metaga tondũ ta rĩu ũcio ũmwe no ana gũkoma kũyũ ciũmbo
acio angĩ nĩ a Naikuru, acio angĩ mokĩte mahunjagia kanitha wa Wells of Patmos kũrĩa Gĩthũrai Kĩanda. Gũtirĩ atĩ mũndũ ũrameta kamera atĩ gũthiĩ kũndũ fulani. Niĩ I personally nĩ kũringana nĩ ngũranaga maroho thaa ingĩ ngamenya niĩ ta rĩu hena andũ nĩcukagi na onao nĩ moĩ, ona hena andũ tũĩ niĩ ta niĩ njũĩ nĩ ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa. Na nginya rĩngĩ ndanoka ndĩ mũrebi ngamuonia thiorogio ũcio waku ndũngĩtwara kũndũ na akagũkũrĩra maitho mangĩ. Nĩ ũrona mũndũ mũikaranĩtie ũguo arakũrora ũguo maitho mangĩ wona mau nĩ maitho ma nyau ĩrĩa wonaga kũrĩa ũguo. Na rĩu ningĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo contradicting, aya moka matimwĩraga nĩ ng'ania. Tondũ niĩ ma ndĩ nama ũcio ndangĩrara na mũtwe ũcio ingĩmenya atĩ pastor ũyũ anjĩra rĩrĩ na rĩngĩ ngwĩcia mataugaga nĩ ũndũ wa tũtikakĩhũrithanie. No nĩ ruo rũnene mũno atĩ we nĩ ũrageri niĩ njugaga niĩ na mũtikahe cianyuĩ. No rĩu naigua atĩ nĩ ũtonga maretha rĩu ta rĩu hau marabangĩte atĩ andũ nyingĩ makue andũ aigana ũna. Yani warora maũndũ mau andũ arĩa moĩ ahoi Ngai no ndĩmũrie mũke kũu mũciĩ ũcio gwĩtagwo mũciĩ mũnene ũcio ti mũnene rĩngĩ ũcio nĩ gũthira ũrathira. Mũtwĩra nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ kũu na mũtikahithe. Rĩu koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga wingĩrĩre ũnyui-inĩ wa njohi? Niĩ ona nĩ ndigaga reke ngwĩre ona rĩu kwanja rĩu tugaga atĩ ndiendaga gũcukwo ũngiuga atĩ rĩu nĩ watiga rĩu kwanja rĩu nĩguo kũmenywo ndiwona kabiũ gĩkundakunda nginya rĩrĩa kidogo atĩ uge atĩ nĩ watiga rĩu nĩ ta hĩndĩ wa mũrĩkwo ũguo. No recently maũndũ mau nĩ magĩũkĩte mathirĩte na ti gũthira ũguo mũno, yani ta rĩu wataũkwo nĩ kaũndũ roho nĩ akũingagĩra na ũkanji kũhoya yagĩkorwo wĩ mũhoi. No bado no mbara nditũ mũno ti atĩ nĩ ũrarekio ũguo itherũ rĩu. Yani wakora tũmaũndũ tũu no tũrecokera tũngĩ tũnini. No niĩ no njuge kuma hĩndĩ ĩyo bishops mahoire na maringĩkaga rĩu tigaya maringĩkaga arĩa mokire rĩu rĩrĩa ndainũkire mũthenya rĩrĩa marĩ nginya na atumia. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ njiguaga hena kaũndũ mekire niĩ personally yani ngĩigua nĩ ndahingũka nĩ ũrakorwo tumanĩte maitho kaigua enyewe. Rĩu hau njohi ĩyo ya ndĩire ngĩamba ngĩtiga rĩu ningĩ nĩ ndoka ndakunda kidogo rĩu ningĩ wakoraga kumbe nĩ kĩndũ gĩa gũikĩrio ũkamba rĩu ũkaiga rĩu na rĩu ndĩkĩendaga gũcukwo ndirakĩmenya kana nĩo mena mahinya maingĩ. No nĩ nduragwo mũno rĩrĩa ndakira ũguo ngamenya atĩ ithuĩ ti kwenda gwitũ. Rĩu we mbere-inĩ ũreciragia atĩa kamũira mabishop maya mokĩte? Niĩ rĩ ta rĩu nĩ ndĩraigua twanakorwo rĩngĩ tũhĩtanĩtie na maĩ mau rĩu niĩ ũgagĩciria rĩngĩ nĩ mũciari rĩngĩ nĩ akĩrakarire nĩkĩo rĩngĩ ũrakĩona managĩ mangĩ. No rĩu ningĩ ũgakora aca nayo nyau ĩno rĩ nyoka ici ndĩrona na andũ matirona ngĩrĩ. Rĩu harĩa ndamenyire ũhoro wa nyoka nĩ cionagwo na he andũ angĩ matangĩciona rĩ hena my cousin wakuire etagwo Kuria ndiakwo kũu kũrĩagwo andũ ũmwe ona nĩ thaa ici ingĩthiĩ njuge atĩ ũhoro wa mĩgũnda menye nĩ mweri ũmwe wĩigue na niĩ ndirĩ ho. Cousin ũcio wakwa akua rĩ harĩ ũguo kando he andũ tũthikanaga handũ gukarĩ na kamũgũnda kanenane rĩu nĩ gũgĩtigĩtwo Gaburi. Hau bishop akiuga atĩ nĩ arona nyoka naigua nĩ aramĩona no gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũramĩona. No niĩ roho nĩ wanjĩrĩte kuma ndigakuhĩrĩrio na hau ona hanini. Niĩ ona macakaya mau ndiathire na ti atĩ nĩ ũndũ wa kũmena kĩ kana nĩ ũndũ tondũ ndamenyaga kĩu ti gũkuo gĩa kawaida ũcio nĩ mũndũ ũregocithia na maũndũ make. No bishop nĩ agwetire bishop ũngĩ rĩu nĩ agwetire akiuga nĩ ndona nyoka harĩa na yatwĩrorera ya irima rĩgĩka atĩ gũgĩikio tĩri irima. Na andũ aya angĩ merwo maraiga aca no ndangĩkĩra kila mũndũ nĩ ere. No niĩ ndakinyirwo nĩ ũhoro ũcio ngwĩciria no ũhoro wa Ngai tondũ ti andũ othe makĩmenyire. Ndakinyirwo nĩ ũhoro ũcio na ngĩmenya ĩyo nĩ nyoka ĩrĩa tugaga tuonaga na no igwetie mũgwĩtuĩka atĩ ningĩ atĩ nĩ ciaranĩte ĩkĩrĩ ona twana. He hĩndĩ rĩu tuoragire tũnyoka twĩrĩ twana mbara ĩrĩa yarĩ kũu
na thaa icio ndingĩkwĩra nĩ yake ona thaa ici nginya cio tũikaranagia tũkorania twarũagĩra no na makũrũa ithuothe ithe ndiakwa wewe ithuĩ tũrĩ aingĩ mũno gwitũ ũrĩa nĩ cousin ũrĩa nĩ cousin ũrĩa nĩ cousin mwaga kũhĩtania na ũyũ mũkũhĩtania na ũyũ ũcio maga kũhĩtania yamyũ ũkaigua mbara arĩa nene kũrĩa igũrũ nginya baba itothe ingĩ nĩ marũaga acio rĩu tũtigĩirwo hau ũkaigua rĩu rĩngĩ mwathi kũria kĩndũ nĩo mabatiĩ matũcokanĩrĩrie ũkaigua ningĩ nĩ mamboranire mbara hau ũguo nĩ maikanĩire ciugo nginya ũndũ ũcio nĩ wahingwo mwaka ũgathira nona no niĩ ona ũndũ ũrĩa ndĩroria mũno niĩ ona ti properties niĩ Ngai nĩ ahete hinya wa kwĩyethera ahunjia arĩa marutaga maroho mau kũu gwĩtagwo mũciĩ mũnene gũkũ Juja Gacororo mũke mũmenye kũu nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ ũhoro ũcio ũthire kaimana na ũrĩa ũrutaga maũndũ mau inyuĩ nĩ inyuĩ ũrĩa mwĩkaga na inyuĩ mũĩ ũrĩa mwĩkaga no ithuĩ tũtikĩũĩ no tũkĩende magĩkũmithio nĩguo tũnyoka tũtũ natuo moraga rĩ twaumana nako rĩu nĩguo twacokaga kwĩrwo nĩ bishop nyoka ciene mũroragire nĩ ciana cierĩa nene nyonaga rĩu nĩguo tũũ nĩ tũnini rĩu tũtũ kila mũndũ nĩ aratuona tũtũ nĩ tũroneka nĩ kila mũndũ nĩ kila mũndũ no rĩu gũgĩtuĩka icio mũroragire nĩ ciana hena nyina rĩu nyina niĩ ndanamĩona na nayo ĩrona ũngĩ nĩ pastor rĩu hau nĩho nyonaga harĩ ona kaũndũ ona niĩ ndigĩtie kanini ũguo tondũ angĩkorwo nĩ ngũkĩhota kũmĩona nyamũ ĩrĩa rĩ ona roho no arakĩnjĩta rĩu tũnyoka tũu twaragwo nĩ twatũragire tũnyoka twĩrĩ na arĩa matũragire nao maharagana bakora maica mau ti kawaida rĩu bishop agagĩkwĩra ici nĩ nyoka iria ciene muoragire na icio muoragire twana nona kwĩna manyina na rĩu aya moraga tũtũ nĩ ũrĩa cousin ndĩrakwĩra mathire kũraga ĩkĩ disappear thĩ handũ bũrũri-inĩ handũ hatarĩ kĩndũ atĩa na irima kana kĩ na naigua hena nĩ mayan kona ndikũhitha marĩ nake hau nĩ agiragia mũno ũhoro wa nyoka kwarĩrĩrio kwanja ũkarigwo arakĩgiria nĩ ũndũ wake angĩkorwo tiwe mwene nyoka ici ta rĩu juzi rĩ he ndĩrathire ngĩona nyoka handũ ngĩũka kwaria ũhoro wa nyoka ĩyo ĩrĩa yarĩona na kũu kwa neighbor nĩ arauga ndona nyoka nene na akĩnjikia maitho mangĩ ũguo na agĩebutĩra story icio na akĩrakara mũno ũcio rĩu niĩ ndĩmũcuka-inĩ niĩ ndiuga atĩ ndehithĩte na hau onao nĩ moĩ andũ arĩa rĩu maratũrĩa rĩu kũu nĩ andũ me bamĩrĩ-inĩ citũ na rĩu angĩana na kũu akwĩringĩrĩria arĩa marakĩona mwĩ successful kidogo no othe na ũtonga marenda we thengiũ mũno Kuria na gwĩtĩkĩra gũka kwa andũ a Mwangi na gwĩtĩkĩra kũheana thabarĩ yaku na ũrĩa mũkoretwo mũthumbũrĩtwo nĩ maroho maya mataramenyeka nĩ maroho ma naku maroho ma ngoma yes ti andũ aingĩ actually maretĩkĩra gũka kwĩyumĩria na kũheana rũgano rũrũ kũheana ũrĩa magiĩtwo nĩ maũndũ angĩ nĩ ũraigua nĩ makirĩte mũno na makauga matikwenda kũheana no we no umĩra no camba na oga no nginya warie nĩgetha mũteithĩke hihi ciugo ciaku cia mũico ũngĩratia mwĩroreri wa gũkũ kwa andũ a Mwangi niĩ no kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kũmwĩra mbara nyingĩ ici mũrona gũkũ bamĩrĩ-inĩ ũgakora rũmena ũgakora mwaciaranĩirwo na mũndũ mũreretwo wega rĩrĩ mwakũra nĩguo nginya mũranjia mbara icio nyingĩ mũbatiĩ mũciroraga mũno na kĩroho tondũ ti nyingĩ cirakorwo ciumanĩte atĩ namo ningĩ maũndũ ona ma mũciĩ tũkahĩtania thaa ici hwainĩ nĩ twaririe ndũĩ ti atĩ tũrahĩtania tumwo gũtuĩka nĩ nyũmba na kĩ itaumagwo nyũmba na rika rĩu rĩ koguo maũndũ maya maingĩ muonaga kaũndũ gakĩhappen mũkamenyaga hena the bottom of that issue no ũndũ ũngĩ nĩ andũ menaga arebi mũno njohi nyingĩ mũrona gũkũ nja ti cia kawaida
either wĩkĩrĩirio kuma na kũu gĩ family kana arĩa maraciendia enyewe hena maũndũ maratũmĩra wabunja ngiri yaku ndũrĩinũka. Koguo niĩ no njũrie ũkĩhoya we mwenyewe ũkĩhoera ũkahoera nginya ũcio wĩ hau next. Tondũ ũngĩkĩnjĩra atĩ ũgũgĩthika brother yaku mũtiguanaga your mama mũtigũgĩthira nĩ rũmena rũingĩhĩte rũingĩrĩirio handũ ũguo. Ũguo niĩ no njũrie tũkaroraga mũno especially family-inĩ. Family-inĩ tũtige kũ-exploit andũ amwe, gũtenga amwe, gũ-criticize angĩ atĩ arĩa mena mbia arĩa matarĩ. Ithuothe tũhoyaga Ngai ũmwe na tũrĩa Ngai ũmwe nĩwe watũmbire. Yes, kwĩna andũ makũria kana hunjania makũria hihi mangĩenda gũgũkinyĩra mangĩgũkinyĩra atĩa? Niĩ in the meantime ndina social media tiga rĩu Facebook ta ĩyo tũchatagi nayo. No namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 564 130. 0708 564 130. Na kũrĩa Facebook ndĩtaga Kennedy Kuria Kamau. Yes, thank you mũno Kuria. Nĩ mwĩroreri hau nĩho tũgũtigĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ kiumĩra ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi na ndirikanie ndungata ciothe cia Ngai haha mwĩna gĩbarũa kĩnene mũno gĩa gũkombora bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa maroho macio ma ngoma. Ningĩ kiumĩra rĩngĩ ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri twĩrĩgane.